Salem Zonia indi akinare burwa mudogo ito John Disho yes bureta kwa Sarafina na nakadera iga gicunjĩ kĩa andũ arĩa maragucia bangi nĩ kĩongererekete mũno kana nĩũiguĩte ũhoro ũcio maraiga koja kĩongererekete na 90 koguo no wega ũrore ona andũ arĩa mũkoragwo nao yes oneka he mũndũ wambĩrĩirie nĩ kũmĩgucia ũroreka nĩ na tũmaũndũ bani ũmenye nyamũ nĩyo yo rĩu ona gwakinyire handũ ĩkĩhana ta rĩu bangi ta ĩtakoragwo ĩrĩ kĩndũ gĩa kũhithwo ũrĩa yahithagwo tene by the way yes andũ nĩ maramĩgucia by the way na he mũndũ njũĩ wamĩgucagia na mũka Maria by the way and they lived ever happily ever after and they did yes and I also tend to think they are still smoking the thing yes that thing to leave it's a big problem I'm telling you yes nĩ kũrĩ nyamũ iria ciĩtagwo medicinal marijuana kana marijuana medicinal marijuana yes na nĩ gũkĩrĩ rĩu ĩno ĩngĩ ya kũiga andũ haĩrĩ ĩyo nĩyo tũhũthagĩra gũkũ ya kũiga andũ haĩrĩ ya medicinal gũkũ Kenya ya kuona maũndũ kiriarĩ nĩ kũmaiganania ĩkama balance yes rĩu ũkĩambĩrĩria thata ici tuge atĩ nĩ rwambia kũnyua bangi-rĩ agĩambia thikũ cigana ona na andũ aingĩ arĩa manyuaga nyamũ ĩyo-rĩ they don't take alcohol yes andũ aingĩ quite a number by the way maigaga na matinyuaga thigara that's the only thing that they smoke yes marijuana ĩyo nĩyo tu mekaga tũgakora mũndũ ũcio akoragwo e sawa ũkĩra arĩa magĩũkĩraga thaa 7 cia ũtukũ kũmĩgucia ũkaria o buroti ya hanyu thaa 7 kĩnambo kĩnungaga nĩkĩ cia ũtukũ tondũ rĩu mũkĩrĩ kaburoti-inĩ gaga gakĩrĩa tũu twa mabati twa mũtaranda yes saa 7 ya usiku nasikia it's smelling bang I'm telling you ũkariga gwatĩrĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere atĩ thaa 7 cia ũtukũ gwĩ kĩndũ kĩnungaga nĩ kĩnungaga ũngĩcothi ũgakorwo na nĩ arũmeana mongeranagia thaa 7 tarĩ kĩrĩa wanamucana yes kama ibada yes makahũra mĩũthi mũndũ agacokera nyũmba rũcinĩ ũkarigwo mũndũ ũcio-rĩ nĩkĩ ena hinya ũguo asubuhi na mapema wangiana tũma mũndũ etindĩkĩre ngari ĩ wika ĩremereire ndĩaremereire ndarutĩte handbrake ndarutĩte nĩ akiria ngari no ndĩrathiĩ itaragĩthiĩ magũtindĩka yamo ĩtũ ũndũ bade na ndimenyaga kĩndũ gĩtagwo motivation yayo yumaga kũ ũndũ ndũkĩrĩ wahũthĩra korwo nĩ wahũthĩra kana ũgakorwo na andũ mahũthagĩra-rĩ maybe no ũkorwo in a position now to explain tondũ no rĩu agĩtuĩka arata aku nĩ clean yes arĩa mũceraga nao kĩrĩa manyuaga nĩ njohi-rĩ rĩu acio no motivation ya njohi na githĩ ndũkĩmĩũĩ ya bangi rĩu no wage kũmĩmenya no ũngĩikarania nao-rĩ na kũratũĩka let me tell you tarĩu ona ũhoro wa mathukuru na especially colleges na universities nyamũ ĩno nĩ ĩranyuo piũ ũrĩa gwĩtagwo kũnyua nyamũ ĩyo na njiguaga thoko ĩrĩa nene ĩkoragwo Juja ya nyamũ ĩyo thoko ĩrĩa main ĩkoragwo na hau tondũ anake nĩ maranyua nyamũ ĩno proper na iretu ndweci atĩ nĩ anake marĩika nĩ anake na iretu really smoking this thing na ũkarigagwo atĩrĩ yes is a drug na ngwĩcia mũndũ ũcio rĩngĩ akĩiguaga arĩ o haĩrĩ ĩyo ta ũrĩa we nawe ũkĩigua wĩ haĩrĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ wakĩgũtha ciaku 2-3 exactly rĩu wetae mĩaka yaku ũngĩnyua nyamũ ĩyo-rĩ nĩ ũgwĩthambĩra hau nja ta njaru ĩkĩra maĩ karaĩ-inĩ nyume hau nja ũrute nguo ndigaga what is the big deal that's a big deal no nyamũ ĩyo na maĩ ndiũĩ tigane ũiguaga atĩ rĩu thikũ ici nĩ ũraigua atĩ tene rĩu ti ũrĩa associatagwo na gĩko na sabinesi-rĩ no andũ arĩa manyuaga nyamũ ĩyo-rĩ kũrĩ amwe andũ kona nĩ andũ maikarĩte o wega ona nĩ andũ mena tũnyamũ no ngwĩcia nĩ hakĩrĩ ndiũĩ by the wega ũhoro wayo wega no nĩ njiguaga nĩ kũrĩ ya mĩtĩ ya mĩtĩ ĩni tũkĩrĩa na mahuti nona tũkĩrĩa twigs tũu nĩ kũrĩ yo ĩnyuagwo ĩkĩanũkaga nja ũigua twa agucia twa ĩragwo ndĩrutĩtwo mbegũ ũkaigua twa ũkarigagwo nĩkĩ ĩyo na ũngwĩcia ya kũruta haha-rĩ ĩgũtwaraga mbere ya mweri ũkinyĩte thĩ ũguo ũiguaga ta ĩkwa mweri wĩ mahaĩrĩ yes
anake ni maranyua na iritu ni maranyua nyamu ino proper, especially acio uroga athukuru na aya marandikwo mawira. Yes, andu aya mundu ringi ni hingo aronire kawira ringi araumira na mutigo ucio kuria arakiri college kana university, ona even in secondary school. Yes, tondu riu nyamu ino ni atwikire availability yao iguru na wacoka gukora ati utiri turahota kumi contain, na nurakora dawa iria nyingi by the iranyuo mathukuru-ini. Yes, kuni ko iranyuo kinya kanyamu kangijigwa gagetagwo ngandui, kagetagwo Veronica, kagetagwo vibe kanyamu kagetagwo Veronica. Otiendaga itheru te Veronica kayo ngimenya kayo ngimenya uyo vipu we vipu muthoni ni oi ne orage kagando Eora kagano na igicite akubeli na kubeo. Yes, ciekuo by the way kagita igwete gakona karatathi ati wikagira ngahaha no ko riu ni tuthiete hamwe riu oko twinjira ati karatathi ga clear uyu haga mwiri ta mundu anyitwo ni rimunia kuhiuha mwiri. Yes, hau na arĩa mamenyerete they are very much okay. Yes, yeah, it's no akore ko ndari ko ne jugite na ko ne ka addictive muno, very addictive. Nyamu nyingi by the even as you are speaking. Yes, nyamu nyingi ni very addictive nyamu ici na ciana ni iranyua proper by the is only that wewe muciari ndungimenya ndungimenya tondu riu ri utindania witu na ciana ri uthiete ucokete thi ati ukoragwo wina time yo na ciana ri uthiete icokete thi na mwana ringi ni ukuona akinya form 1 form 2 form 3 kana ingira high school kaingi na kaingi riu ni ukoraga ati we gutindania na aciari ona kumania haha ati mumagaranie ni hinya. It is very difficult. Yes, ona ringi ria murathie gicegi mukimutigaga muci iyo naka wende kwenda kana kauge na homework nyingi. Exactly. Yes, ni ekorega anoko riria muraimania muthio onoko ni kiria ni happy here and there kuria mundu atwara muthie mukarie nguku handu ni ukora ati mwana ucio ndarenda maundu macio ataki okoni ndi horo wa kiria andu acio ringi ni wamwakiire room yake ena bedroom yake na ingagirira mwana wake. Yeah, you are in the same house. Yes, no ingagirira mwana wake nyu mukiumira front we imagira backyard na gutire hingo nemwe yo gatwika ati no ingira nyumba yo ya muru agitonya ku kou nduratonya tondu ingi ni wambagiria gukiona kuringana tondu ndaiguite ndi mukirwo ri kwiragwo ati mucendu bata gutikara ukitonya nyumba ya mwanake no riu watonya ni uthio ugakora kwina tu maundu twambiriirie gucenjia atiriri ni mumakagia ati mundu igagata ati muciari ndugatinde ukihunga hungura nyumba ya muruguo no akorirwo niwe wokire nayo agioka kenyitithania na yakwa ĩyo ndingĩingĩra kururia ndingĩingĩra hĩndĩ ĩyo no as long as under my roof. Yes, and it's a boy wanyita na nĩ boy kũu ndĩrĩingĩraga tarĩ kĩrĩa ona nĩ ekũngora kũu ũkiururia. Yes, ukarora tondu nginya matrithi marenga matrithi magaikira. Exactly. Tondu nirigagwo atiriri mundu waku ri niki what is wrong tondu ni maranyua dawa proper. Yes, maranyua vagi proper na kuigua ati gicunje kia 40 ati kunyua kwa vagi kuongererekete na 90%. Koguo recruitment njeru makienda andu igana wanyita na ite ni maroya ni maranyita na ite. Yes, that's a huge number. Na hindu turaria horo wa vagi inacio dawa ici ingi na nĩ nyingĩ mũno na ciekuo availability yacio igũrũ mũno. Exactly. Arĩa mataranyua bangi maranyua njohi. Yes, ici cia kĩrĩa cia 10 icio nicio maranyua. Rĩu ũgakĩraga ũkeuria atĩrĩ na ũngĩrora by the way no ũngĩrora gĩcigo-inĩ gĩa Central things are really bad. Yes, especially with our youth. Things are really bad thĩinĩ wa Central. Anoko mahunjĩria tũramahunjĩria. Akuria kwe maundu ngai atekaga na ndira ngikora uguo ndu makaigua atanjugaga uru ndungiruga irio hau ucoke hoye mwathani oke anyite giciko akurumi uge ati riu nona ni nderutaneirie muno na ngona ngie gya kuruga ngai ndarutaga wira ucio. Asa nilikwambia hiyo ifanyikagi kwi maundu na mweka atia there are things that maticenjagio ni mahoya. Asa kwi maundu macenjagio ni character. Yes, you change the character nigetha mahoya meke atia marute wira. Gutiri undu ungi tondu tariu ri let me ask you nguri atiriri tariu horo wa ciana ici tukunyua dawa kunyua njohi ici maranyua anyita availability ya nyamu ici iri oho iguru muno availability iko juu sana. Yes, na nigetha macenjie ri nigetha matuike ni megucenjia
mahoya matingiruta wira me maika aca tondu ngaiwe mwene ndeharuruka gukwira waririe mwana waku aca is upon you riu we ni wagukwira kindu uigiririki ucio wagutigira ni wacenjia mwana waku ukumucenjia na mahoya na ukumucenjia na kumwariria na kumweheria environment iyo iramuthukia yes to let me tell you ni hari kindu gitagwo riri na githungu aiko tukimeta atia thought ni ki meciria itiguo there is thought na hari kindu gitagwo mind ciugo icio cieri ni itwaranaga mind ri ni haria meciria maku mothe mekaga atia matunganaga iyo nio mind na mind ri ithondeka character ya mundu mind iyo tondu thought ici ri nicio irakurehe thini wa environment iyo ri gutwike ati no weciria ugakirogeci ati no unyue ri ni tondu hena environment irakwenkanije no wike atia no unyue na riu utangiheria mundu hau ri meciria make mario hau yes kabangi anake ndui nao ni makioire tunyumba muno ni makomborire mangi makomborwo ni maithe na manyina airetu taguo no iguaga ati muiretu ucio by the way aikara ena bed sheet aikaraga na maikaraga na iretu angi kuri anake maceraga nyumba iyo ni mari itungano cia kunywa nyamo ici wena itungano na wabatara bangi riu ti uria yatuikaga ati ona ndionekaga kuri engiuma we no yo tangimiona tondu ramihuthira ungijuria kuria tukuruta bangi ri igukwira ino ndigwo egurigwo kuria tukuruta no aria maramihuthira ni moy kuria maguraga exactly ikoguo no nginya uhoro ucio nuguo ndororwo na njira ndikiru makiria tondu ciana citu ni iguthirira uhoro-ini uyu mwana wakwa akirikia form 4 gakoraga ati arikia form 4 no riu oka ari kigege kiria uri tha ici ri ikiri uri tha ici ri percentage nene ri ni ameciria maria wiciragia kiria uri tha ici ni meciria maria wikaga atia wiciragia kiria uri na ni ukura andu acio anake acio riria ringi makinya tucoi tu na manywa bangi icio ri basically reke tuge matieciragia kaba kwaria ma yes meciria maria meragwo ati ni meciria ma gutwara mbere macio matikoragwo namo ucio mundu tu ekwenda akorwe hau athie kwa cucu wao arume cucu wao arikia kuruma cucu abate rugongo anyita ari ahune acoke igirire akome nothing else gutiri undu ungi arenda gwika ndari undu ungi angiciria undu ungi mukuria na undu ungi mutwarithia na mbere ni hari kindu tureta misuse ya nyamu ici yes andagura haria hanyu na hau uguo ri kanyamu gaka ne kanyua hu ni supply aria nene makoro njuja mena hau by the way nyamu ni ranyuo muno makiria na koguo ni maundu magi gukurorwo na authority ona witikire kuruta wira tondu riu kira gitu hitagiria ni mahaki no guo kindi ki aratinda kire gukunya yo house mamwira ore irio gu we nduri na wira wako we nduri wira utaira wa kuruta wira okatu ero ni Kenya wawike rithogu rona katero cia kahwa katero cia kahwa ciguaga rigathearia igetia kindu tongera njoi haha we riu na wendia njohi na bangi maiguaga aya makiaria aria me thiini wa authority makiuga ati ni tukumikicua ni twa crack down andu othe magera na magathwathwa na magera na turemirie nderi kwa jamaa ndirona ni magogo tondu ndungimenya kindu kia mbere ni ati uiguaga nginya no ngere na andu acio makome administration-ini na andu aitu ni makwiraga gutiri mundu toi kuria kwang'ania kuria ni kuo bangi endagio ona cibu ni oi ni guku cibu angi kuria njo yuma na kuriegeraga ona akiugaga no kaigua atiriri wathi wanyita mundu uyu kumunyita tu tondu kena na cero wi cibu rucio mucemanagia nake bara agakugeithia cia high five muthigari wanjiriria kinjira atirira ndikwenda kugweta arutaga wira ku anjiriria kinjira atiriri saimu acha nikwambie unajua mimi nikitoka mali nilitoka nilikuwa nimekuja kumaliza pombe hapa na bangi hizo vitu ngapi? Mbili. Na nilikuwa nimejihami kumaliza vitu ngapi? Mbili. Lakini wakati tulikibiza mtu wa nini, mtu wa bangi tukamkibiza mwenye tulikuwa tunakibia naye, nikaona amerudi nikaona kweli hii kitu hatuwezi maliza. Mutengeretie mundu wa bangi uko na muroreta kumunyita uria wakorire ko ure
ore orakuonia wira ore aria marakuorient aria marakuorient akiona ni ahunduka akiwa huyo mtu akona bio sana ugutigana nake ora ugutinana rojo wake ugutigana nake ni ukira uge ticiana ciaku irakua ti ciana ciaku iratuika tugege yes utigane na uhoro uriku ucio na uhoro ucio na kira kiraneanwo na wambiririe kuria kiu wambia kuria kati tondu maundu maya ma bangi taru Kenya tutikuragia bangi kandi uri waigua naca ire ikorwo kuo ni ici mundu ahanda gakuota ka 50 by 100 na nitumanyitaga acio nokona ni amunyo negaparirwo ceceni ciothe cia TV na igetwo bangi umaga ku tondu we tondu we juja family ni we juja hakuhi yothe uraigua handu he mugunda wa bangi aca ati plantation nene ikorwo kwa ng'ania kana ukaiguaga ati ng'ania ni akuragiria bangi yake na nyamu icitagwo kiria greenhouse aca uri waigua ndire ndaigua no nikuo gukona andu aria endia aria nene ke nguteithie ngwire ngoyage uhoro ti ati ndirakurio nyamu no ireka atia no irakurio nyamu no irakurio tondu we tariu uria wihingirite ri haria haku ri ni uramenya kiria wikaga gutire mundu uramenya kiria wikaga aca ukorwo na ka greenhouse ka 50 by 100 ngurie wega na andu maigaga kuu ni nyanya ukoragwo handite yes na mundu akiingira tondu greenhouse ndikingagirwo ni mundu urehitukira ri kugutingiragwo we kuguingiragwo ni aria manyuaga na aria mendagia nyumba nyingi itiri ageni ino ni Kenya acha nikwambie ino ni Kenya na ndugeciria ati authority ndiui inakuanga ikijua vagire yumaga Tanzania authority knows vagire yumaga miena ya Kericho na authority knows vagire yumaga kundu gwitagwo Ethiopia authority ni moe they know na ni moe irehagwo ni ng'ania makiwe makiwe na ithia ranyititwo ikinia ikuitwo ni makari mametagwo manene maria matarugamagia kaigua gikuite bangi ya milioni 2 ona ringi ningi rakuitwo ngane ambulance na githiti irutaga mawira macio it is known tondu ambulance wahuraga ngora ri ni kuhituka ahuraga ngora ni uguo na ambulance ni kuma o kiria ni kuma o kiricio ikuite bangi na yuke by the thigari ciothe ikimiraga ihituke tondu mareciria yatwara mundu ribaro ona no yuke ina nginya mundu wiho murwaru yatwara mundu ribaro tondu ni hinya muno ukirugamia ona wina umundu ni hinya muno urugamia ambulance mbere kwenda kuona mukuite aturenda kuona mukuite na no wikoragwo nginya na oxygen ku thiini ati tenda confirm tondu turamenya kwina anyu mararuta wira mwamu ukora is very hard muthigari ona koya woere ambulance guoko ndakwirire ngikwira no muthu ni gugucokerera ringi aiko wi mubani na niwendete kubana banyita etha wira wa ambulance kuma zimamani guthie gongo wira muhiki ucio ugigerera nguku igerera mai mangi mangukorwo hau ndramaka ngonguroti hana atia ndramaka no kingora iguru ngari twehetaga uguo guku thingo-ini tukweherere uhituke ukombani wira nyamu yo mundu wa ambulance alutite wira anyitĩka akwenda kuohwo maica magi gukuohwo piu alutite wira ta ucio agi gukuohwo piu ucio ndwendaga itheru ucio wira ucio ai bata ni korwo ina kiria hau no the beauty ni ati ni ikireguritagwo ni thibitari no igwa riku na andu tari no ukorwo thibitari ni yaku na we nawe wi kuria kuruku thibitari ni yaku ni still akuruku no urendia nyamu icio no no kwira mundu athie kawira hana kana no werwo ni muratagwo ni akwira umukomborithie arakuwa bangi ya milioni 5 akwa ni kuria 500,000 araria 500,000 ukwa ku risk nike uri na ithuĩ gũkũ mwena-inĩ wehereire wehera we hakuhĩ kũgũthakiria no tũgũre kanyamu kau mũthuri ambulance mũthuri reke twethe indo kahora no tũgũre kanyamu kau Kenya ĩno gũkua wĩ mũthĩni nĩ ũndũ wa ũngai mũingĩ no tũgũre kanyamu ta kau agekĩrwo kĩrĩ kĩng'ora ndwĩti ithuĩ tũraruta wĩra na nake ũranengera
kahoro bangi ya milioni igire kuma Kericho ri karoka kahitukite gathieta ndu nikyo getagwo kanyaga ndu kararogamia gakinya Nairobi kaingira njira iria haria guthii gwitu kanyamu gakahorio ni gatonya gariga gwa atiriri humuka niki tongirio u niki humuka itongirio u maroka na maratu ma ngiri 20 wina tha urekira tha ya ngiri 70 ya ngiri magana meri yes guoko ero ni ka business kara flourish nawe kara flourish aiko mutumia urari hana igete milioni 12 nyumba ri yes na we gwaku ngiri ndirugamaga ri ngira iga andu uriganirwo ngiri ndirugamaga kuocine nyumba ati uriganirwo oithete uriganirwo haria urahitha ki uriganirwo iri ati awe ko indo itahithagwo ngiri ati kotari gucira ira milioni 12 nyumba in the house yes nakwambia you die poor and here is another poor man who had the business ideas but was afraid to implement them. Here is another poor man. Go to be a milioni igire nyumba igurukage hau gakorwo ati we icio ena cio hau watu ikate ati DCI kaiga wira uria aka munene ni supply wa niwe main yeah okay